ona ntwacokereria na ndenda guthoma SMS cigano na guku taru ndona he mundu raiga ati tumwitikagirie muhurage thimu direct tondu Ndindi na Kimani kura ni citu mutigo mututigithie ucio ni mundu raiga kuma kuria Kiharu nake ungi raiga atiriri ati ngeithi ni cia kuhurithania andu cia ingirio uteti nake ungi akauga ati agikorwo hatire rumena gatagati ka Raila na Ruto kai o matangigeithania na akorwo eri mena fatana 2022 ri makehithira mugathe president ne ukuria kuma minyaru he mundu ungi nake uraiga ati eto Pastor Jane Wanja Gakuru arauga atiriri ana ifuku ritagwo Mystery Behind the Handshake tuli caria tuone rauga atia na ndo ingi muno mandikite SMS na tukumucokeria ngatho na tuma hari ngunjire ndenda tuma direct no nigetha tuingire direct ingi mwoki muno andu marorio horo wayo haha igie maundu ma nyumba thengi muno Kenya be njuge ni sorry muno kuri andu aria maratuona ni maraiga ni munegenire muno au twahiukirwo ni ndihiukagirwo kawaida no rimwe ndikenagio ni maheni no reke twikare uguo horo wa ICC na ndigutinda ngiwingira na nyumba tutiari twari agima na ni tuoni uria gwathire 2007 na ona gikoni twathire cira wa ICC na tugikoria twekire nigetha andu macoke gutiri mundu tamenya uria gwathire na mbere bũrũri uyu gutiri mundu tamenyaga kuri andu kinya umuthi matari macoka kwao migunda gutiri mundu toi ati mundu ari na mugunda na muci wake ahirwo 400 na maundu maya ni maundu nyonaga tatugacoka muthenya umwe tucire uhoro wa gutwika ndi wa ODM ngirugama Nyeri andu akwa Nyeri ni mamenyaga ndaumite ODM 2013 na makijagura kuma andu 10 ndacagwo ni andu 7 koguo no horo wa ODM ni ndu makagia na andu a Kenya ni andu ogi muno ni undu ona Ruto agithie kwika handshake na Uhuru 2012 aumite ODM kuma kurugamirira andu Pentagon member wa ODM kuria Rift Valley na ni tumenya uria gwathire na mbere na thutha wa miaka ena ni wakinyete handu ati magithie na magithani na Uhuru na matuike ni mekuruta wira hamwe na mathi mathane bururi handu haria ndingida tucoke ni ria kwari na mathiko ma mutigere Kamaru ndiuka ni naririkana Uhuru akirugama mena Raila undu mari hamwe ku na makiuga gatagati-ini kao ri o enyewe kuri andu gatagati-ini ka miena yeri matakenagio ni handshake Uhuru akiuga ni njui gwakwa Jubilee kuri andu matakenetio ni handshake Raila akiuga gwakwa ODM ni njui kuri andu matakenetio ni handshake na hau niho Akenya makwenda mamenye tutige gwiciria ati andu othe ni makenio ni handshake kwa andu monire handshake yakwa kurehe kihingo kuma njira-ini ciao kuri andu aria ngimetikitie ati nie gwitikia Uhuru ni amenya uria areka na agathi nayo na tugetikagia ati to nginya tuiguithanie nie ni nginyete handu ngetikia to nginya tuiguithanie na Gicung'wa kana tuiguithanie na Ndindi we reke mathi na mbere na kwendia campaign ya 2022 ni na mbere na kuga ati tutigane na campaign ya 2022 tweterere a Kenya mamenye no meguthikiriria na oiga handu ndaigwa mundu watuma SMS zaraiga atiriri ati ni tutige kuiguithio ati Uhuru no ogoka gutwira no tugathura okire agitwira tumuingatire kimundu koguo wambugu ona ayo hau hangenege ni undu wa riri okire agitwira tuke SMS yathomo ni akuragia kiuria okire agitwira tumuingatire kimundu na tukimuigua na tukimuingatira aracoka aroka aratwira ri kimundu gikiri na nimugire muthenya twai mahoya riu ri ni twetikanie ni tukuruta wira hamwe na njira kandu handshake ri ndikagwo ni andu arata ona Ruto na Raila na Ruto na Uhuru magika handshake 2012 matiari thu ni thu maumite kurwa mari cira ICC magiuka magika handshake magitwika ki makiruta wira hamwe handshake cia siasa citikagwo ni andu arata cikagwo ni andu marari thu makenda gucokanira macokaniri andu wao hamwe ngwenda kuga atiriri nigetha tubingerereti ni handshake oguro gati Uhuru ni watwirire tumuingatira kimura tukimuingatira na riu niokana ni mokania ndende go compare Uhuru handshake ya Ruto na Uhuru na handshake ya Ruto ya Raila na Uhuru jugi atiriri atwathomaga primary ni twakorwo na arata ma primary na ni twama introduce ga kwi aciari aitu na arata aitu ari angi no twa graduate twa secondary tukathi tukagia na arata mangi twathi university na tukathi tukagia na arata mangi tukana gukwira ni tukathi tukagia na arata mangi and most unlikely mundu ria agia na arata ma secondary ne gutiga nginya kurerate na murata uria arari nake primary ni njauga atiriri o uria ndathire ge introduce murata wakwa wa primary kwi mami na baba makimwitikira
ona we wa secondary twa introduce rwai gutina gitumi kiria kinene kingituma tumurege aikorwo ti siasa cia 2022 ngauga atiriri ore twa introduce Ruto 2013 na tukimwitikira no gutwagirwo ni ku introduce rwa mundu egwitwo Raila na tumwitikire tondu mundu introduce Ruto no arato introduce another friend na aikorwo mystery no ya handshake ni ya pastor yorwayo ri the mystery behind the handshake ni ati andu aya megwitwo andu atangatanga ni magitwekire irrelevant na makiaga maundu ma kwaragia makiaga maundu ma gwikiraga andu guoya kimundu giki muguruki uyu ri wiro kiambiria kuthina mbere uri uraharuka na nikio arigwo ngine marathiro raya kwetha mbeca hena kiuria murorio umuthe ndenda go concentrate muno na andu aya maroria ciuria tondu ndamya andu ingi muno memucina ni maratwirorera taru he mundu uratuma SMS kuma kundu gwetagwo gitugi ikane gitugi arauga atiriri Kimani na Ndindi inyu ni nyu muratuma tuone Ruto tutamuthura ni undu wa maundu maria muratinda mukiuga na mugatuma andu maigua ta maragia guoya au ni oro ama tareke njoki atiriri mundu gwetwo Gacuri wa mbere ndereti ya 2022 ngwirie korwo twacoka bara nginyori turani atiriri horo wa handshake tungiheria ndereti ya 2022 ri no tukona thina na handshake na ngwirire ngororete straight to the eye ati no ngorona thina tondu ariri wa mbere mwakiri ni atwira ati wareherwo murato uyu gitikira ucoke ureherwo ungi witikire no nginya uke unjire murato uyu ahana atarie murato uyu turenda gwikona nona riria twareheirwo mundu gwitwo Ruto ndereti-ini ya githurano 2013 ri handshake ya 2013 ri ni tuonete umithio wayo ni tuonete tugiaka reri tukona tugiaka kilomita 7,000 cia bara tukona andu milioni 5 matari thitima makigea tukona referral hospitals zitari equipment cikigea andu magatiga kuhuranagira Kenyatta uria mahuranagira tene ni tuonete umithio na kiu nikio gitumi 2017 twerire andu itu kumira ta thuraku makiumira gwe thuraku no thutha ucio ri twagia na handshake ingi na ngimikenera muno ni kindu kimwe tu Gacuri ni ndi muhuri wa biashara biashara yakwa ngwiraga ndanjirie kuhura biashara de university university ya Nairobi kuria Nyamakima niguo ndanjirie kuhura biashara guthii kugura tunyambu turia twetagwo twa antijanita na tuboira twa mai guthii kwenderia arutu aria angi university nikuo ndamenyeire Nyamakima umuthi Gacuri mundu we Nyamakima ri ndakenereire handshake ati handshake ino ikurehe thayu irehe uiguano biashara ithereme biashara citu ikure mundu we Nyamakima mundu we Gikomba mundu we Kamukunji umuthi ndi gukuhenia mangai Gacuri ararira maithori wakeri murimi umuthi rora murimi hawa igua wakiria kiuria horo wa murimi wa bembe na wa kahua rora murimi wa iria history ya bururi uyu na thi yothe riria kwirio atariria rikuo na mwathani atuhoire muno umuthi kanitha-ini tutongoretio muhunjia gwetwo Kihato kuma Tetu twahoera mbura atiriria kwina riu atarire ihio uri bei ya iria ihaicanagia na riu o uria rirahiuha niki gitumite atiriu uri bei ya iria ni kugweragwa murimi akahinyiririka ni urona mawatho maria mararehagwo tiga koranegenirwo mairia ati mundu nderidenderia uri ungi ati mami atuire handete na thumu nie ndi murithia wa ngurwe thumu wakwa ngurwe nditeaga niguo mami ahandaga naguo na ni noguo handaga naguo waru to kwanja tunyambu turia twagutheca tugitheca thumu-ini wa ngurwe ati ndikire hingo ngahanda na thumu nigetha uri urendia fertilizer ri endie fertilizer Gacuri kuguo ndereti ya handshake ingire na umithio korwo umithio cio ni uracoka kuri andu aria matuthurite na makona benefit iyo iria yarongoreirio no angikorwo kuhuthirwo ndereti iyo ri kurehe siasa cia rumena siasa cia kuga ati Ruto ni twatiganire nake riu tutigane nake uyu cio ni siasa areka riu reke tunyitane na Raila no tutironia mundu mukenya wa kawaida ati he kiuria na kiuria kiu ngwenda kunyitithania na kiuria kigi kirore mundu yetwo Mwaura kuma Nyeri aruga atiriri iratongoria cio ni turaremwo ni siasa Kenyans ni manogetio ni siasa tunataka maendeleo ino SMS anduka igere gwitungira na Gacuri to Akenya aria matuthurite ona ithu tuthuritwo no tunegetio ni siasa akiri ucio murahura tondu Gacuri siasa in the real sense of it o kwaria tu gutire kindu kuongagirira maica-ini ma mundu uria tuthurite na ningi ultimately thutha mutheri wa uhoro mundu uragio wira wake uria arutite na nikio urona hena njatukano maita meri thiini wa Jubilee
na ndingĩciĩta njatũkano, hena gakurubu kanini thĩinĩ wa Jubilee na Jubilee ĩrĩa andũ mathurire. Jubilee arĩa andũ mathurire nĩ Jubilee yatongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta na deputy wake, na yakĩrĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno iria ciakĩranĩirwo thĩinĩ, na nĩ tũraka ciĩranĩro icio Gacũrĩ. Ũngĩũka kĩharo nĩ ũkuona kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere mothii wa na mbere na kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Na ithuĩ kĩrĩa tugaga na tondũ nĩ ngwenda mũndũ wothe ũratwĩrorera anyite wega. Niĩ na andũ arĩa angĩ muonaga marĩa arata aitũ tugaga Jubilee ĩrĩa twathurire tũmĩnyitithanie ĩrĩ o ũguo, na tũgathiĩ nginya hĩndĩ wenge Ngai enda tũrĩ oro hamwe, nĩ tondũ andũ matũthurire tũrĩ oro hamwe. Na rĩu ningĩ nĩ hacokete hakaingĩra kaũndũ kangĩ, na nĩho Gacũrĩ ũkũnjĩtĩkĩria njĩke kĩndũ gĩtagwo sharp shooting. Njari ũhoro wa ma. Niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ kũndũ kũingĩ andũ arĩa mena hahũ ũhoro-inĩ wa handshake, andũ arĩa aingĩ niĩ thiaga manjũragia atumia makanjũria atĩrĩrĩ, mũkwĩhoka mũndũ ũyũ mwaririkana history yake atĩ mũndũ ũyũ oragĩte kĩama kĩna, akoraga kĩama kĩna, akĩingĩra KANU, aingĩra KANU agĩcoka akiuma na vigo gwa KANU agĩthiĩ agĩthondeka kĩama gĩake, of course, na nĩkuo gwathire ũguo gũthiĩte ũguo tũgĩũka nginya ũhoro wa anake kũingĩra. Na gakurubu kau rĩu karĩa arutĩte KANU karĩa geka rita rĩrĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ gaka gatongoretio nĩ my brother heta gĩtĩo mũno gwĩtwo Ngũnjiri, na andũ acio angĩ marakorwo magĩtembea nao. Na kaingĩ nĩ ngwenda kũmera ũhoro wa ma. Ndũgecirie ũngĩcokera ũndũ ũmwe maita ngiri ĩmwe atĩ mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera nĩ akona twararia ma. Thikũ ici andũ nĩ marĩ sources nyingĩ mũno cia information. Ona ũngĩtinda ũkiugaga nĩ ũraria ũũ na nĩ ũraria ũũ, cũcũ ũcio na maitũ na baba ũrathikĩrĩria inoro thaa ici na nĩ ikaraga agĩthikagĩrĩria radio kaingĩ nĩ akoragwo akĩmenya wega mũno mĩario ya ng'ania na mĩario ya ng'ania. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kũria na gĩtĩo, ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe tũtige siasa cia rũmena, especially atĩ we ũrokĩra kĩroko o kũrũgamia mũndũ ũrĩa ũngĩ ndagakinya maũndũ maya kana marĩa mangĩ. He kaũndũ ngwenda kũingĩra tondũ Gacũrĩ niĩ rĩmwe nĩ mbwagwo mũno rĩrĩa tuoka mũno haha tũkaria ũhoro wa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Either tũkaria ũhoro wa Raila mwena ũyũ tũgacongania na wa Ruto, tondũ honestly speaking hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgakinya ya hĩndĩ ĩyo. He kĩrio kũrĩtio kĩa bata mũno kĩgiĩ ũhoro wa housing. Na housing ĩyo ndĩrenda tũcokererie nayo rĩrĩ, reke twambe tũtemerwo matemo ma mohoro hanini, twatemerwo rĩ tũcoke tũke tondũ rĩu hau nĩho nderetie rĩ. Andũ arĩa me Finland no akĩona. Andũ a Finland maraiga matiratuona kũrĩa wega, no nĩ ngũkorwo ngĩthondeka mĩtambo nĩgetha tũmenye. Na ndĩrenda tũthiĩ break na kĩũria kĩa Kandera aiga atĩrĩrĩ kuma Murang'a, arauga atĩ ĩratongoria acio mahũre siasa biũ na thani ya ngima tũtirahota kũigĩrĩra metha-inĩ, nĩ tũramerorera ũmere no magatũkora. Ona nire Kenya nyambe ngore Karo wa nyina wa Mbece nĩgetha nake ndakanjĩre no ngũmũkora. Mwisho wa mweri.